Oi. Kiri oraria ni kirako. Ona riri. Makuria. Oke guka studio. Riu ri. Nage okay oka wiburi. Ndoka de twagitini mutumia. Ya kurani mbere rake ni kiria gikari aja oi mat kanitha ya alika praise the Lord jamani wali wahitiria negekunikaga ni agunika koragu na urahota tathia mugi taru urahota neire maga yes tisi turali horo igi yang lisoni kaga tondu ri wana mu aria enda ma sure 49 do marenda mahana ki marenda mahana na ithui arenda kona bia na kona ritwa no ni nini bia ikahora maundu mathia nida garia maundu macio tenu mahaha ri makaga uri hana ri nduri wagerera kou no nduini history riu ni kuharuruka urorete kari rika riakwa aria ongira na muthuri uyu ni uyu amenye ugu ndia maisha make mokuru yang kapugi maigo hau gimata inginyita yan kapuri todi na ori no no dimere vie ugithie kanitha to kiravara kebu nare ya tukaga atiri no tia nego super highway na gitiguthwo ni athi kwanja we ya ndwari ethi we umeta TV Jimmy no na he mundu etagwo man karito oguo goria nare oguo Jimmy etagwo wa promito toru nie ndingihota to ndirathi gutheko ngaigua hau hagamba kwa kathi gutheko tau ndacererwo muthi ngika atia hena maundu ngirire andu ekire nyina wawe rwi mwanake aca ngwire kaundu nyone tari kwiganithia nie ciana cia nyinyi cirite mikawa ya na nikuo cia sumaga swim na guthie gym
Kugu nĩ ndahotire co-invest in my family more than investing in banks. You get it? Yeah. Toto image Gĩthũrai na nĩ Gĩthũrai 45 kũrĩa ndahingũrire kanitha ya mbere. Twarĩaga ranji park. Gĩtio ĩyo New Stanley. Kugu nĩ ndahotire gwĩka ũrĩa wothe ingĩahotire kũ-invest thĩinĩ wa ciana ciakwa at my bia. Aca. Rĩu nĩ hĩndĩ njũragia atĩrĩrĩ, narĩ korwo no nyone icio ndakorwo nacio njitange. To ta rĩu wa Namu ingĩamũtwara nginya hake. Njĩkĩre ngari yakwa betũrũ nginya Embu na hũrĩre mũthuri wake thimũ ndĩmwĩre nĩ ndakũrehera kĩndũ gĩaku. 180 twĩtagwo mũkinyia ũhoro. Ona mũkinyia ũhoro mũndũ ndagakinyia ũhoro na niĩ nĩ gũkena ndĩreka atĩa. Ũrakena. Ta rĩu gũkũ kwa etagwa Bicori ũũ nĩ ngathiĩ na ngĩrũga Mkombozi ngome nice mweri igĩrĩ njũkĩre ndurumie ngari njikũrũ nĩ ũndũ arenda akorwo na ahiki 8 ahiki 10 na gũitanga mbia we mwĩgaga nĩ mũndũ hinĩ nyu ndĩra ndorete kĩ haha onĩa ũnengerwo mũno no wanamwagĩti wana mũndũ as we go changes we ugit pate horo igitora ni oradiga na ndiko munengereria gikombe ona gikundo guo no njuria atĩrĩ aja nabu nĩ tugatĩrĩ karanja ithiko-inĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa around 15 years 20 years maina miaka 40 rĩu 20 still young no wana na nĩmenda kũbeca na an example atũteithirie rikania mete from a poor back I come from a poor background. Nasoka na bikwe ni muthuri that time. Yeah. That time. Taembu ngere okia duko na museo. Time to Kenya tutiae na kindu. Wa tugiato nyitithanirie yae gukotwanya kibikore and both of us were ready to grow the marriage. Ni Diana mama beterere na mwarete mutu ni arete mutu na ni nyumagare ndete mboga. We made each other's life more simple. Atumia aya nini mwaje na mbere kuga my money is my money and his money is our money. These marriages will not go far. Oh my God. I'm a woman. Ni wanange bikaga ni narutaga wira. I was working wanange bikaga na gutire
to nimbe cia iriera-ri ana ukakambira mwana ni wengatwa na ndie na ngiri igiri ni nemwe ngaga kumuongerera kwe vende twathukumaga kayore mandikitwa ni mwarimu twamamagira ka mattress ka 3x6 kana ga cukuru niĩ na Mr. Namu tukamama mwena wa kiongo twana twetu twiri tukamama mwena wa magururi na nĩ thĩ na nĩ thĩ. We could not afford tea sai twaumaga bau thĩ tukagura kaua kara kendagua these days kaumaga 20 shillings ikombe twaganaga tondũ atwafondire kawa ka mirongo 20 shillings tugacoka tukagura wa mundu gachapo ka 5 shillings. That is all that we could afford. But today nwatu nywe sai weneria twikire rita emwe na twongerere packet cienge igiri because we can afford. Kiria kirathukia iviko ino nini ni because ni marono uyu ni uthini but they don't want to work towards finishing the poverty. Mutumia aukite kivikore na tondu mwanake ni murungaru areciria mwanake uyu ina a lot of energy ya kuruta wira ati acaria irio ciake cia kuria na kurera mundu mugima. Nothing ta kurera mundu mugima. Mundu murumi ucio rathia kanyua ikombe cia thate agauka kinyaga mathatu mbere matandatu vuva. That life becomes very difficult for the woman. Kugu andware turambiriria iviko right now ni ndigagwa mwaragio boro wa thina mukaria thina uriku tondu ni na namu wakwa angikorwa thina no karangagwa ni tungiekirire thaburiari tukarange. My first born son na peinya 4 na ni mutumia wa mutungatiri kugu Saturday cia kuthia Sunday kanitha na nengasu and tugikinyagia mwana wa gaka wa kathatu we used diapers. Karaja I feel na ni nyendete kurira ni no ndire kona ikuru nyumba twakomborete ciringi 15 na ni arema kurika kamagumuri mugunda wa baba twahirwo kanyumba ka nyeki twakomaga twina karatari twarutite curu ari ngahumbira rire wa mwana na witu kinya mwana ena kuu thiini gagetiriri baba ni acio maraina na ni matata ore marahura ki nie ndeimaga mwenda andu nginya kenjabi thibitari na mukimo na cai na ucuru mutumia kwa keheo mwana wa keri. I'm asking these young people here, who can do that? Kuma mwenda andu kinya kenjabi ndathiaga magu njuri ndiruta bakone okire kororo ni me kenjabi. Yes. Hau uriri na ikarire mutumio maundu macio araria ri ni maundu mena ngarama nene na ti kundu kuingi ungimona tiga gwaka meme. Riu na mundu akiona ngiti ya haha ri na ngeria nuriri ni ruo ruria ngerei ni ruo ruria ngereire na njira mundu wothe mwithi haha waremwo ni kumiriria withio-ini waku ukuru-ini ni ukarira tondu gakorwo wiika. Andu maturaga ni tondu wa kumiriria. Miaka 40 ni ndirahura mutumia wakwa na ciana ciakwa no irugame haha riu ngithi ti ng'ima cituike aira ndi ndaruma nyina no ni makiiguaga nona
Ndi ndaruma nyina no ni makĩiguaga ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũcovagira maũndũ maitũ bedroom. Ngũmũruma ũrĩa wothe ngwenda na kiugo kĩrĩa gĩothe mũndũ etagwo thĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩitarĩ ndeta mũtumia wakwa nake ũrĩa wothe mũrũme rĩ rĩa njĩra na ndirĩ ndora. Karanja mũtumia e middle rĩu nona na agĩtara aya no maigue wega gũkĩra tondũ wa mbere niĩ ndingĩciara. Ndirĩ na hinya Karanja. He ndanyita mũtumia wakwa ciande ũguo rũkeingĩria rĩu no nyitire na moko merĩ na hake mata. Karanja na agacoka nga make sure ndĩramũria nĩ hau na kĩrĩa koragwo nĩrĩirie mũndũ maya mothe wa namu ũrera andũ aya ethĩ rĩ mangĩaga gũkũigua rĩ no maiguire hiti iria ikamarĩa. Nĩ mũratũrora ũguo mũgatũiguĩra tha piũ. Niĩ ta niĩ kwanja Karanja niĩ tondũ ndoka hingũrĩire ngari yakwa nĩ sorry nĩ ndirakwĩ brag nĩ ndoka ngĩmuonaga ũrĩa wothe mũreka na ũrĩa wothe mũroiga no ngũragia Ngai ko tangĩhingũra andũ aya ethĩ mena ihiko nyinyi matũ tondũ nĩ mathikagĩrĩria mũno na rĩu ngiuma haha kwanja megũkorwo mahũrire thimũ nyingĩ mũno no nyita nĩgetha mathikĩrĩrie kĩhiko gĩakwa rĩu niĩ nyunĩte matukũ mũkũrũ. Let me not use that word. Ndirĩ mũkũrũ no njerekeire kĩ gũkũra. Macoka maigue kairĩtu gaka gakwa gegwĩtwo Wanamu ke nuthu ya harĩa ndĩ na nĩ karamera andũ aya mendaga macarĩrio kũ aheani angĩ akĩrĩra gũkĩra ithuĩ. Atĩ ũyũ e nuthu ũrĩa nake ndĩ mbere hanini no mũndũ wĩ haha rĩ nĩ arenda ahike ũmũthĩ na rũciũ agũrĩrwo Vicks. Ikuma kũ nĩ wa mũthia nĩ ndutaga wĩra tikĩrie tu Karanja twarĩrie thĩ ya now garingi and I still want to repeat wona warega ko work and no monte by the seminar nemberirie atumia gotire ndingirie besa nagwa ni kuthwa thaburia wega hakuna degree upeanwa ati tondu no kumuthaga thaburia hakuna degree ya kuosha sufuria gotie ndingirie besa nagwa tondu ati no thambagia nyomba ugitandikaga itamba tondu itamba icio ratandika ni ikothira. Let us go out and work. Na anake aria nini please tigai kubenua ati mwiri atumia enyu mekare mesie muthie mukamathukumire ni mwegure mwerwa ni maga rinia I mean bari yerereu this hand abe ati no kumana tukana man kush gerera wa weru de Bangladesh ni majũ na ngiruta wĩra nda-inĩ icio ciothe tondũ industry yothe ya Naikuru itarutĩte wĩra rĩ mũtumia wakwa agĩraga indo cia ciringi 20 cikaihũra ikũnia Naikuru taũni magũrũ na agacoka magũrũ agoka koha akaiga gacoko mjinga kĩrĩa gĩatigara rĩ tukarĩa tukarĩa rĩu ti rĩu ndĩ mũkũrũ ndĩmũgirie athiĩ akarute wĩra ndingĩhota reke mũtumia waku arute wĩra na njĩre andũ aya ethĩ na manjigue mũno ĩkai kĩndũ gĩtagwo sharing
Yes. Tarugi tutirerwo ni thirikari ni tugwakira andu. Tutire na mĩciĩ itũ. Tumakire. Cost sharing. Reke mũkagu arute wĩra. Tia gwĩciria nĩ ekũmbwo. Angĩombĩtwo ta mũhikĩtie. Atumia maraiga my money is my money and now you are... It's called pride. Which comes before a fall. Nĩ wayarona gũkũ rĩu social media-inĩ magĩkua ta gui ũgũthĩtwo nĩ ngari na nĩ gũtirĩ ngui ya mũtumia atĩ tondũ maya matano kuona ngiri akanjikĩria matano ngekĩra ngari betũrũ ngathiĩ harĩa ngũthiaga o betũrũ ya gũthiĩ tu ngahũra kandirũ kakwa ngona ngiri ciakwa ithatũ ngamwĩra oya igĩrĩ na ithatũ ndiramũhitha turahithana niki turahithana karanja transparency nĩyo yagĩte thĩinĩ wa ihiko icio ũrona nini transparency he ka video ndĩrekire haha ngĩenjwo nĩ ihĩĩ cia kĩmako imwana cia kĩmako igĩrĩ kĩong'e na mbũgu manyenjaga anko na kanyoi nĩ ciri aikoni manyenja na kanyoi rĩ tondũ mũtu ndari enjwo rĩ ndamuhe ngiri cigana ndĩraturwo nĩkĩ nĩ kũgerekania njuĩrĩ yakwa na yake nĩ ũrĩ mageca maingĩ na andũ nĩ gwakana makanaga na andũ marega gwakana njake mũtumia wakwa ngĩmenya as presentable as she is nake akamenya ũguo hana haha nĩ mũtumia ũthondekete ngahana ũguo. If we don't compliment one another thĩinĩ wa mũtũrĩre ihiko itigũthiĩ kũraya. Good. Haya, thank you. Tuthiĩte wega mũno. This is so powerful and so deep. Na nĩ ya goro mũno. No nĩ Kenya behane mbeca. Chamura njira tuhane mbeca na cio ngwenda kwamba gucinena nigetha tukorwo tukihe mundu ciringi 500 mundu ratwirorera mundu woire thimu yake athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andika 570 account imwe kira jaza arikio kira jaza ekira okay riu ni wendera etha nigetha ndimunengere mbeca ciake nigetha ikare nacio nigetha tukiambiriria wiki akora na ciringi 500 nigetha naguo turo wake ni ukorwo rikite Chamu tunengere muhotani witu mwe yake athi kwa M-Pesa athi kwa paybill andika 570 account rimwe kira jaza arike kira jaza ekira ciringi 99 arike weka uguo ekira okay negere mbeca Chamu hello we mwega wa mai ni mwega biũ we mwana uri kwa bũrũri wa Kenya ni ndi ya Murang'a Kaharati au Kaharati rĩu rĩ ndagwĩtĩra tũbeca oro tũnini urutaga wĩra ũrĩkũ ndiko ndi mechanic wi makanika ndi makanika nĩ itanya rĩkũ ũkoragwo wĩna rĩo hihi ũngĩheo tũbeca ũngĩ itanya garage yakwa ni magĩteithie kaĩ garage igagwo na mbeca cigana garage wĩna okay thĩna nĩ kũrisi no na andũ barabara-inĩ rĩngĩ nĩ ũkĩrisi na igana rĩmwe kana magana merĩ rĩu arabu rĩu tũindo tũnini na nĩngĩkũrangĩte ta mbeca cigana tũngĩhũthĩra mbeca cigana tũindo tũu tu no tũhũthĩrie kĩndũ 200,000 thaa ici kĩrĩa ndigĩtie 200,000 koguo ũngĩona 200,000 cia kũrisi ũcoke wongerwo 200,000 ũgũre tũindo tũu we ũngĩkorwo wĩ mbere ingĩkorwo ndĩ mbere biũ ma nĩ ũrĩ na mũtumia ndĩ nake aikaraga oro kũu ona twĩ nake thaa ici twĩ nake nyũmba tũkwĩroragĩra kwĩbanga rĩu rĩ ingĩkũhe ciringi 500 ithe tigũgũikia mbere cikia mbere biũ mama cikũndeithia na muongerere kana ndakiona nĩ ambia gũkĩra haha rĩu 500 nĩ ciaku ũkĩra ũkongerere mwana angĩkorwo ndĩrarĩ harĩ itanya rĩaku congratulations
Thank you muno mama ndake na kameme ndure. Thank you amai no geithie mutumia ucio. Ngumugeithia biũ ma. Thank you. Okay, asante, congratulations. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. You know, ndĩrenda tũrĩkĩrie na mweke wa kwarĩria ihiko ici nini. The last word ũngĩra ihiko ici nini. Niĩ nĩ mbĩra andũ aya marathikanĩria waru atĩrĩrĩ, live your own life. Tũra kũringana na gũkorwo kwĩna mĩtaa ngũrani na kwĩ mĩtaa ĩrĩa twĩcĩ igweta gũtũra ũrarĩba nyũmba ya na nũrona you are building andũ aya nini nĩ mwĩra ũkũrũ ũrĩcaga wĩthĩ ũkũrũ ũkinyaga wĩthĩ nĩguo gĩe vinya na nĩkĩo tũmĩre aririkanaire ũndũ ũcio kamũrevive so thiĩ mũkĩgraduataga from one glory to another. Angĩkorwo nĩ nyomba ambĩrĩria withe nĩwe tũtwekarire Kayole nyomba ũguo wana ndia bedsitter twaumaga kwĩthambĩra nja today kwĩ nyomba tũtangĩkara hakuna. So twĩtĩkĩre iwa na kĩrĩkanĩro 20 from one glory to another. Tiga kwenda gwĩkĩra nguo ya ngiri igana na wĩna maũndũ mengi mũno mũtayeku wana kũrĩkia gũciara. You know gũciara is a project. Yeah. It on its own. Na andũ matarĩkĩtie gũciara they need to think and think very well. Tondũ ivinda rĩa kũgĩa ciana rĩkoragwo rĩ ivinda very demanding. No ũraigua manikucia athiaga magũrũ na nĩ athiĩ akuĩte irio. Nawe tondũ warega kwĩrutanĩria manikucia mwega nĩ magũrũ matheri athiaga no hena mũkimo na ũcũrũ weri ndwĩna kĩndũ gĩa kũthiĩ nakĩo na wana tigiti ndũrĩ. So what we want to say is gũtirĩ no taumagwa tondũ niĩ Karanja angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ kĩveo gĩa kũnũra marigũ nĩni ngakũnũra wĩrigũ we nĩworĩrire niĩ ĩrigũ nĩrĩtemaga ũguo rĩkauma hua nĩ ũndũ rĩrĩa twaya nini twambikania twarĩaga marigũ from Monday to Sunday na waru gacuku gaka niĩ nĩ mbese kũthima waru na kũbalance ũkarĩa wiki ng'ima. Nĩramenya kwĩ mũndũ ũratwĩrorera na Ngai nĩakũrathimĩte wĩna mbeca no ũririkane vĩndĩ yetũ waru waumaga kĩbaũ gacuku rĩu waru right now ũrauma 250. So you need to manage your money well. Okay. Tutukuman kushini wekadirikania andũ aya atĩ Kameme TV na Kameme FM nĩ tũnyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩ tũkũharĩrĩria mũgithi mũnene mũno uretwo mũgithi mũnene wa the official Madaraka Day after party. Nĩ wega tũkũmenyithia atĩ nĩ mweri 1 June kũrĩa Jamii Executive Garden Mwea. Rwĩmbo rũnene rwakorwo rũtongoretio nĩ kuma thaa 4 cia mũthenya nĩ mwĩtagwo Man Kenyau Gasheni ka mũgithi Tony Young na King himself Micro wagakorwo kũndũ kũu ũguo. Nĩ wega tũkũmenyithia atĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ kĩharĩrie wega na ũgitĩri nĩ mwega biũ. Mwago ũyũ wothe rũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pishori Rice na kiumia gĩkĩ na iki kĩngĩ thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũhũrĩtwo ithanwa kũrĩa Naivas supermarket, Quickmart na supermarket ciothe. Koguo wathiĩ kũu kũgũra mũcere na bei ibacĩrĩire. Kũingĩra mwago ũyũ the official Madaraka Day after party thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Mwea nĩ free of charge. Koguo muthenya wa mweri 1 tugathithwo the kũrĩa Jamii Executive Garden na twakwĩra kũ irio nĩ njega kanywaji nĩ kega irio ciothe nĩ bange. Koguo wathiĩ kũu ũguo rwĩmbo rwakorwo kuma thaa 4 muthenya mũgima tũrĩkĩrĩrie tugakorwo live Kameme TV na Kameme FM mwago ũyũ noguo makwĩra mũcere wathiĩ kũndũ Naivas, Quickmart na supermarket ciothe mũcara wa Jamii Pishori Rice thogora nĩ mũringe ithanwa na nĩ ngathiĩ na Man Kush nĩ tũgathiĩ nake ngakorwo rĩu rĩ Gideon Gĩkonyo rĩ Mpaketoni aratwĩra atwĩroreire wega biũ wapa no Ngai areta arauga Ngai baba na Karũri nĩwe ũnyendagĩria nyama cia gwakwa nĩ wa harĩa Habob
Karuri he na elimu wa guthera na aroiga me nyumba matwiroreire na mutumia wake acio ni ara recognize ni tondu wa mathaa ukurikina gutwira andu gutiri kiega kiumaga hega ni kiega kionagwo hega na gutiri mundu wanjagiriria na hega Karanja ugigaikarira giti kiu wina karugano wina karugano behind that chair ugatuika no wandikwo ningi gatuika ni ndiroka haha she has a story behind her thikagiriria hutia mundu tuihi no igua riu mwathikagiriria muihi hutia mundu na riu hutia mundu ri no igua ndambiambitie tene nie de media ini miaka 27 riu ria ndandikitwo ngireka wira riu ni ndunginyandika nie ni njuke ndute wira akoni urahe kindu he waigua ndukuhe ri uthii ukiumagiririo ngoro yaku ni Ngai nie riu miaka ira ndigite ni ya gukena na nikio ndiroiga kwa bicuri ri nyugathii gutikakorwo gukiinwo nyimbo cia praise and worship na ngakorwo kuu na ngufia yako uguo ndimigarurite uguo king'etike na thutha na madimanga na madimanga na mzima ndikamutiga na kuruga wa Wanjiku ni ciana ciakwa they are my children tuthie kuu Aisha no maya na ndimahoere rwimbo njuge ni ithambio na ihakwo maguta ndukirika hure nyina wayo ndamura ni wathambia no haka maguta reke muthioke reke baba oke baba ni kiugo kia goro muno gitionekaga ni mundu utari kanyamu mundu utari kindu etagwo we na uyu na kiria kwenda kwira andu aya kahora gikuigire kari indo thiei kahora na mutiga ihenya ritari na kuria riri na mwendane na mundurume uyu ngwire ona ungite mukagu hiki ungi ugakora ari ona kiria mukagu ari nakio ti ngurani mutumia uyu ona ungite muthuruguo uhikio ni ungi ugakora ari ona kiria muthuruguo ari nakio ona eko ni rahota no arikinya handu aremwo kiraniririai gukiraniriria ri ni gwakaga nie tiga ni gukiririo ni mutumia wakwa ni angiathire nie tiga ni gukiriria mutumia wakwa ni ingiathire to nie ndietikitie kuingata mutumia watuika famous we ndonire karendi kangi aca ni ndonire ingi nginya riu tiga hindi iyo ona riu Ngai hutagia maiki ugo mako man kush guy mauga man kush guy ngamera twina nyina weru nyina weru wakwa tuthia nake kuria ndirathi ona mwea njire andu amwea ngoka nake no ni hinya muno muone endete maisha make na thi ku ndukana ndambirire mwea wiciritie nia na ndanginjuria to twi muingi-ini no tugithi kwigirira nice akorwo hau mundu wakwa kohana atia aje ndi sawa ndi chonjo timwe ciaure irio tiri twakomana nguo wa Ngai ndio wa Ngai ndio wa Ngai ndio mundu athia urira nguo ngadie njo wanamu ngeremo ni wira uria naremwo ni kuhambata na kuigirira iru na tuikaraga uguo na tumaica tukagi nie ndirenda kumenya kana uga ni nyuaga bangi anga ni nyuaga njohi anga ni we thiwire nyukwa kana cuguo no riu nie ni ngiritie miaka ya kwirwo maundu na che mundu gatinie hau haoke wega biu hau haiguo that I don't live depending on other people's opinion. No,
I'm somebody with nobody's body. Aikona na gikugurira ri. Nona. Yeah. Ni kuguri ni ndekererio to maisha to kwa jikare ora jikaraga. Maisha ro baya. Na matuine ni gwito niguo gathenge maisani arainire. Gathenge ni kihige akwa. Ni arika na mimi. Era maiga to ko nduri muhono uinaga to aria tatu. Ndui ndo kuhonokio kigagwo ni showe kuo ndari anyona kuo ri kuo ndangimenya ni naguo. Mundu cio ndwagirwo ni kumutwira. Ni ndi andu ari ati mwathani akihurwo akigirwo msmali kai kwi Jesu ni ndi muru ni ona ngithumbura haha ndikoragwo na thina ni ndiri ura waigite ta wagutha ruru umugarurire ruru hiti hutie ruru wamwira woni twinawe mahuti ni kuria rungu tugaragaritie chamo ta chamo riu chamo tonera ndwara uru ri ni mukuorana ni ngumuingira na ni ndigitie meka twendi ya kuhurwo ni anake ndarikie meka twendi makahura by the way I'm a professional boxer Nigeria alutite karate ti karate ni huranite ngundi miaka 16 na njikite martial art miaka 6 ni ndikorwo na thina mwiri and I'm flexible na hindi ni uronia tukaina haha ithambio na ihako maguta andu maranjira ati mundu cio na mwanake gukira ri uraina kumu riu twarikia ri tutiike kamwe na wanamu na ni munini kungira na wone andu makoiga man kush ako shawa kidore njiri andu aitu ngai uria wonaga hitho-ini aromenyerera micii yanyu tugitwe kirathimo tondu muri avata namba yakwa ya thimu ni 0723 90 5852 reke njokere ni tondu waku yote kwandikite 0723 90 5852 thimu yakwa ni irahakirwo ni andu ni anake aya tukirerete na iraga andu riu ateanga me nimekuongererwo fulisa Mankush kuria ni hake ndugatume mbia tuma mbeca oko ni andumira kindu tumeno ru ndakuhe niyo yakwa 0723 90 5852 nawe urahura ni urahitiria tondu ndingioya na ni uragirie mundu urahe mbeca he koguo ri come with tubrika cheese pack blood coconut tuhoere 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 chiki namba yaku niko yarite Karanja batha ni kutithio turatirio ni chambu riu 0728 0728 536 043 0728 536 043 kuma Monday nginya Friday Rongai Town. Thank you reke itohoe ni tugucokeria ngatho Ngai toni utwendete no gatwe gikeno kia ngoro mwathani turathimire ciana citu ici nini turathimire marika maitu ona aria kurugutukira meke maundu mega tondu wi mutugi na wi muigua tha rathima arata itu aria twitanitio nao rathima family citu ni twarikie na turaumagara tuthie nduma-ini tugicoka micii itu twara wanamu nginya akinye gwake na ni unginye gwakwa Karanja akinye gwake Chamo akinye gwake mwathani na nigetha muthenya uria ungi tuguthondeka tugucemania haha ri ugatwika maundu mega tondu wi mutugi na wi muigua tha twagitiga moko-ini maku rathima nginya ono urahe kindu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho amen amen na magwikirie mpesa Karanja riu mundu arahura thimu yake handu ha guikia kindu thank you tugagucokeria ngatho cia bajaba ri tondu watwana hamwe thiini wa tabara ya kwibanga ni tukenaga muno muthenya wa Sunday ungathie Facebook koragu wa Karanja MC ni kungora kuu ungathie YouTube kunu kuongoragwo maita maingi na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku ri tuheaga muthenya wa Sunday ngenge gatwitikiria tugatungana ha muthenya wa Sunday thiini wa tabara ya kwibanga ugena utuku mwega twene muthenya wa Sunday Ngai enda ni wega thank you